This guy, Joshua, is wise. I love his way of seeing things. We require such people in Mount Kenya. Keep on keeping up. Muriuki kutoka Ibakasi no watuma message yo na no gathome yo ya ukomereria. Kibeti na kiruga atiriri kibeti ni wako nyumuranga arajira kama ugetheria Joshua muno mwire guku gituge ni turathikiriria debate yo ne njaga. Thank you. Kibeti ni murata wakwa. Auga ni usa wakwa wote. Haya. Dungo kaje wa kia bororo aroiga ruling ya BBI totiuria ekuga no aroria egehituka ri UDA na ANC no mamegwithia referendum kwa maoni mako. Ndikwenda kuga kana aca tondu kwi mundu we UDA na ni arona BBI no teithio he maundu meho thiini mangimateithia uguo iyo reke tweterere na number 2 tutie kana onengerwe coke no ikike kaidini gaka na magatatu ni magiro mamenye tutie kana mucaria Mudavadi gukinya mweri wa gatatu ni akauga undu ungi tondu kahinda kari oho ndu tutie uria reritwo nigetha auge ni makunyitana angikwereirwo namba 2 ri naguo mwaki wa kane kirima-ini ona reke jokie giti giki kirima-ini ri tondu reke njurie what if Mudavadi manyitire na Ruto presidential candidate Mudavadi running mate na akera ira Odinga oke haha anengere Mukuyu tamatha wa Karua example ndiraheana running mate na JB Muturi na Mwangi Iria na omare hana marugamite kongethia atia we ndorona kuri kirima ne twakihingura ndorona twakihingura undu ati ru mundu wothe no okay na tondu ngihota ku predict ri kure iria ciugaga ne turabatara gitiri na iria irauga tutirabatara ri na ire ku nyingi to me ingicokia kiuria kuna mundu wothe wina nganja no guo turauga nyino nyende atare kwao ni andu aigana thaici oko mari atano ahurire aciangi othe atano thimu amorie we no wone bata wa giti akona maguka nuthu nyorona ta William Ruto angeruci nuthia mauti Kenya angituka president na kiuria kia iro kurio nyorona ta Raila Odinga angioya nuthia mauti Kenya angituka president na kiuria kia iro kurio nyorona JB Muturi angioya 60% ya mauti Kenya ta angituka president number 2 we ndorona valia ukorwo ina kiama giaku wetangura ri ona tutige wetangura mwezi mwaka fogori nirona bisa huritwo manyitanite moete moko iguru mariana hau uguo mena wetangura Moses Masika wa Mudavadi na William Ruto na William Kafogo ayekorire hau niki tondu ni pate leader kana kiama giake gitiri na MC uthuritwo kana gitiri na ki by the fact you ni pate leader arekorire hau so hena bata gukona kiama giaku naguo tareka turikie na njira nguhi muno guku kwanyu kwina ciama nyingi na tene kwekaine na ciama nini riu ndeciria ciama iria ciri gwa Gikuyu cingitarwo no ikinye 30 na kindu itoika ni wega kana ti wega gukona ciama ici nyingi kana wega ni ukorwo na kiama kimwe kira dominate toria andu moe Jubilee miaka iyo rathi guthira 10 ya uhuru hau ni ugutwira ningi wathukia ciama ici ri nene ciama ici na aria mararuga mari ni andu makinyanirie ikiro ndikwenda kuona katadira discredit mundu no no wega njuge ciama nyingi ni njega na ndio ni haumire kaundu kau gaukorwo ati kirima-ini gukona kiama kimwe tondu actually gutikoretwo na kiama kimwe tondu ona tungikirora haria hakuhi muno tuke 202 kwali 1982 kwali na DP kwali na Fodasiri kwali na Safina 2007 ciali okuo 202 kwali na Muzaredo Party ugu itiama ikoetu cie nyingi 2013 ona tukiuga andu mathiete TNA ana Kenya ciali okuo tuyoka 2017 ona 2013 bas kiali okuo tutingiruguma tugete tuire twikiama kimwe no ni wanjuri kana makinyaniire ikiro mutongoria wothe ni akinyaniire ikiro kuringana na hari ari itondu ndakura ni ithimi ndungithio kore muhunjia wina kanitha ina andu 10 uge ndakinyaniire ikiro tondu ina andu 10 tondu no kwa 10 nio maramwitikitie haya tuna Wairia tuna JB Wairia ni governor wa Murang'a kwanyu JB tu speaker wa bunge ya bururi rikuria Murang'a kwanyu kurathi ati Wairia amutwarite ati Wairia miaka 10 yake ni guthire rathira na ungejuria kiu ni ukujitikiria nyitanirie na tondu ugire haria ngoragwo technical bench ni hira rathira na ngociria ni ukujitikiria reke mwete nginyitanira cia Murang'a niguo my friend Kibeti nyauga ni aratwirorera ekuria gitugi oirama ni ati Murang'a ni gukona governor mweru na ni ukujitikiria haya na woni wakwa nena woni haria njikarite de technical bench ya mwezi mwa Jamlik na tugikara the dabira ciuri cio ndiroria nicio ndamuririe
ngimuria tono ni urajira ni wenda gitikia governor wa Murang'a ri urenda gwika atia maudu defined na uhe uje ti rhetoric na ndaririo hora maudu maigana matano akijira ni ndatuika governor wa Murang'a undu wa mbere ngekirira ni horo wa gima wa mwiri akijira thibitari cia Murang'a itikaga dawa madagitari ne makarihwo na makarihwo hindire yagiriire akijira thibitari ni akongerera ingi ni igakwo nyingi na makiria muno mwena wa Murang'a South ha Keno na Maragwa undu wa keri anjiriria ageka anjiririe ni akarehe kilimo biashara kilimo biashara akijira gakirutia o haria ahiandu horo wa mai irrigation farm inputs tuke subsidized wethera thoko indo citu kwa divalue taru kwire hindi ya maembe na maembe marorera thi tugikinya mweri wa 3 gutiko na maembe mamakueni ni maramatua juice ma Murang'a ni kura marora akijira horo wa kilimo biashara akijira ndu ngiageka na youth empowerment na women empowerment akijira youth acio ni aka thirikari yake igakorwo ina ndu mbeu njithi agicoka akijira ndu wake atumia ni akamekirira na ni akamakinya kigina ya kuruta biashara wakana na wakana wagatano akijira ati githomo ni agakinyita na njira nene muno kuma kia nathari guthikia primary guthi polytechnic guthikia university kiao ndo he githomo kia county na kia national taru Murang'a tuna kindu gitego nyota zetu basari heanagwo ya ndurame college na secondary no heanaga ni governor na kigoci ni ndu agatwarithia naguo na mbere no wakere no abata muno akija uhoro wa nathari citu ni agacithondeka ati mwana agithi nathari ya public ahana tolera thi nathari ya private na gacoka kiwa polytechnic citu ni igakwo igithomithia kothi iria irateithia andu young mothers a Murang'a mathi mathomi horo wa catering mathi meke horo wa hair dressing ende kwena magongo na kuicagi-ini ri iria itige kuma Nairobi ati arugia Nairobi savasi ya mutumia we haria gituge isa mageta savasi ya mutumia haria Karen wa gatano no ria wali wa magegania muno kindu gitagwo World Development Fund akijira atiriri atuika governor ni akarehe kigina giakorwo githi kuria ward-ini auko ni ta kuria gituge gwa kibeti andu magaikara hau thi makauga governor ni atureheire milioni 70 tugwika atia nacio auko mena kabarabara makwenda kahitukio makahitukiria hau gataraca ga kuma gituge kuringa kuria Muringa makahitukiria hau tondu governor ndangimenya matura mothe indo icio ithano no cianjirira atiriri the great 5 agenda ngimuria atiriri ingi kwihoka ati ni ukahingia macio akijira hindi ndari mubu date gite gya kigumo 2007 ndamerire maundu matatu horo wa githomo horo wa gukinyaniria horo wa thitima no horo wa barabara ni ahingirie na nikio mamuthurire ria keri 2013 riu ngikiona atiriri tondu ni ndamuria uri arenda gwika ri na ni a quantify agenda cia keri na ni ahe history ati ana delivery darora ngiona he is the best man kuoya thirikari ya Murang'a governor no ujuria atiriri ena kiama kiriko ucokeri na njira eno mwezi mwa Jamlik ni oy wega titikia makirutaga wira ni mundu urutaga wira no ningi ni oy wega nigetha uthi ofisi iyo ni urabatara kiama akijira atiriri ugithi kuhikania ri wamba gucaria ngari ya gukua muhikie kana wamba gucaria muhiki uri ukahikia akijira muda ba gucaria muhiki muhiki ni muhikia wa kura ekuria matura-ini akiaria na Wanjiku nigetha maiguana na Wanjiku ri Wanjiku niwe kumwira riu ngari ri kuingira ri nino na muthenya wa Thursday na Friday na ni kuigwa kinya gwita gathomo na wa Inoro FM tugakorwo kuria gitura uhoro ucio wa afya bora kwa wote ukihinga akionaniriria uri ageka atuika governor haya good na akodira hitia ri mheshimiwa Jamrikari minister wa Nairobi Metropolitan in fact maundu maingi maya mothe urona magithi na mbere horo wa reri no yabangitwo horo wa express barabara ya express highway mas mbiririe gucorwo hindi yo mwai wa Kibaki anengerire mheshimiwa Jamrik federal no ngiona mundu wehoketwo ni mheshimiwa mwai wa Kibaki ti mundu muru no amuhuria marefe ni wega ona acio ngi no maririuka no atiriri maundu maya matano ugima wa mwiri kilimo biashara youth empowerment education in a ward fund ni maundu maremete wa iria tha ici na Jamrik akamahota niki gucokia njuge ingiambiria na taru horo wa kilimo na ndagika igere tu horo wa urimi mwagweiria ni arutite ni ageretie tutingiwa nyitete zero na tumite urimi wa makorofia misi mingirwe na makorofia mahash na mafuete na mena bia uguo rukira turabatara ni urimi ucio tuo biashara tondu ni makorofia macio maraciara ri nikio mheshimiwa Jamrikari gwatirire ndo ya thirikari ri ni gucaria thoko ya indo ici tuhetwo na ihanire kahwa ka Batiani ona ng'ombe icio no konda kihanite guothe no wakigeretie tondu iria ritiragurwo ciringi 17 lagurwo kuma 30 guthi 35 guthi na iguru uhoro wa World Development Fund Meru ekuo na Ikuru ekuo Nyeri ekuo kurira masorete nirutaga wira Murang'a gutire MCA hau ni undu mwerwa kahingia uhoro wa mathibitari nyingi ugithi Murang'a dawa ni ukumiaga no ndagitari mekuo kana ni marihagwo hindi yagirire ucio ni undu ungi
dawa ni gakorwo thibitari mwezi mwa January kingira ungithi Murang'a town mundu athia general wandikirwo kuhurwo biso thia kuhurwo bisaja mwezi mwa January kirauga agoka okugwa kitwo areheo macini cia kiriu ucio ngundu wa njira ni uhoro wa githomo mwezi mwa iria ndakwira uhoro wa nyota zetu iyo ni tiki tondu ni ciana yaga gathomithia kinya irekie uguo arauga atiriri mwezi mwa January ni kwa ndandura ngandandura njarie na arata kwa moke tunyitane tuongerere kigina giki tuthi na mbere uguo tutingiuga miaka 10 twinoti no ni kurabatara kurutwo wira to taundo kindu ndakwira world development fund Murang'a gutire MC ungekararia governor ni ukuinira ihugo ta mukori kironda no ru mwezi mwa January kirauga atiriri andu magaikara itura riao na MCA wao magatua matua undu wa kunyitania maundu macio ni ati mwezi mwa January arutaga wira na atongoria na ti dictator uguo ndarera andu ati no kinya muthuri andu ramekia magiki kana mekia magiki thank you mwangi wa muco kiugaga uhoro koguo ahena nginya uhoro wa legacy etiguo ndego uhoro wa nyota zetu na ni undu gwekenetie andu ko ndego uhoro wa makorofia kilimo biashara na no undu ndakigwa tokenetie andu uguo he bata ona andu kurora etagwo atia no gutwarithia na mbere project iria munene arehete sinariri legacy project igiuga wirama ni ati taru tungithikitwo kinya Mwai wa Kibaki mugathe Uhuru akioya kwi Mwai wa Kibaki ndokire kinina githomo gia tuhu okire agikia ndandura woyaga maundu maria positive hari mundu ucio rauma office ukamanyitithania maundu maria mugathe Uhuru ekite ma bururi turabatara mundu guka ama appreciate ni mekikite na ama ndandure mathire fwe wengi mugithura governor ri angiko governor wanyu ni kwehera rehera ni arikita muigiriri mwagirwo murore maundu maria positive mutigana na negative tondu muticenjia meguitika ri mutingigithi kuninge kumwerera maria positive murore atiriri no wina history ya gutwarithia maundu maya positive na mbere na no ungithondeka maria mathuku angikorwo kurathuka tondu ringi thirikari ndirutaga wira na system ni gunism na everything ri no ngirehe order thiini wa mitaratara angikorwo kurathuka tondu ringi mutongoria ndakunyitanagira na andu ari angi ni wa guskata ndio kwi mutongoria believe asikate andu nigetha hote kumatha mutigaikara thi kunywa cai muciri uria muguthi na mbere angikorwo kiu nikio kiramugia ri mutigicarie mutongoria kunyitithania county inyitane no twikirira hau ndamuthaitha andu amauti Kenya mugithurana tikia makirutaga wira na kone muririkane henaga example ya county itatutu ujitikiri hinge na giki county ya Makueni Kivutha Kibwana 2013 athurwo na kiama getagwo muungano something ndathurirwo na Wiper na ni amarutire wira magakena Charity Ngiru governor wa kuria Kitui kuria turonire kinya mibira irathondekwo uniform cia borithi na ki athurirwo na NAC ndathurirwo na Wiper na ni amarutire wira governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya arutite wira njiguaga na andu a Murang'a aria mathiete mathako kwa majiraga ati maingirire stadium to ne Bukungu ti ndamegweta wega makarigu kaigwitu tagia ka stadium teno na ni governor wakite governor Oparanya ndathuritwo na kiama kiria athuragwa president no ni arutite andu ake wira tugithura ma governor aitu tafadhali go for the best mutigathi kurora mundu uria twikia maine kiria the best go for the best candidate kungihotekeka mundu ucio best ekia maine kiria best iyo ni coincidence ngiko ejega no kungihotekeka tihwari muthure mundu murore mundu na ndakwira mundu agithi kuhikania amba gwetha muhiki ndamba gwetha ngari ya muhiki tondu ahota gwetha ngari ya muhiki aumirie kabisa thank you muno Joshua Mwangi na watariria maundu wega aingi ni aria makena uria watariria asante na kinyora tana kena nigo muhera Ngai twina mieri 6 itanathira utherio korwo umumakeire agithurana agathurana na kiria arona na hakiri ciake nige kumuteithia tina ngoro asante wacoka Murang'a uthie na thayu no magaithia muno ucio tago Joshua Mwangi ni wakuma kuria Murang'a reke tukinye nderete unigetha tuge na hinda ria kuramata micii ndigakiure na tuguteithiririo ni ngaro ya senior nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe Thutha wa ihinda iraya ceceni ya Inoro FM nituhariirie mugithi munene wa gucemania nawe mwaka uyu mweru na kwiyonera maendeleo maria makinyaniirio matura-ini Jumatatu tariki 24 mweri uyu mugithi ukahurwo cabi rorete Murang'a County nogerere Kabati Keno Makuyu Kamauha Sabasaba Maragwa Murang'a Mukuyu Kahuro Kahatia na Muraradia ni ugacanja muro na nyimbo mwaki ni
aini wendete matongoretio ni Jose Gatutura, Kigia wa Esther, John Jage, Regina wa Aganewe, Sir James na Samirogo. Amemereke Inoro FM Jeff Kuria, Kameba Mokorino, Moge Kojo, Mike Jenga, Wachiko wa Gitoka, Professor Goge Joroge, Derito wa Ihora, na Rifari mwenyewe. Nemaga korwo kuo, weyumerie tushemanie, tukenanire na tuaranerie. Mankus asokete na dereti mwaki. Problem wera twena thini wa ihiko nyinge ni arume kuhikania matari maragimara. Wira wa mundu rume ni guthondeka. Kugo wareke kurehe mutumia nyumba, wagirwo ni kumuthondeka acenjie uria arokire ahana. Menya maigi megie gwakiriria mwaki wa wendo. Mwaki uhoraga ni kwaga ngo. Nike wigwa gatire tukihikania ni twendanete muno, twagia mwana wa mbere wendo githira, twagia wa kere wendo githie fridge, twagia wa tagatatu wendo githie deep freezer. Igira view sasa, weonere motaro ma Mankus. Ene kege githigithio kuete kerito okaguonie ici ni title cia phase 15 phase 16 na phase 17 na riu ndeto njega ni ati ni tutumurite phase 18 iria ena mega offer ya new year tondu brotirie turendagia 650,000 tutinangitie tugatinagia nginyagia 585,000 only naguo warikia kuri hari tutigagirira ni twakurehera title yaku nginyagia hakuja murango-ini roti ici cie guku Juja kundu kuirige na kwena mai na thitima tucerere guku Ruiru Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba ni 0748 705 405 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Nagithe wetowe, muthuri uria watuguthire na mama. Ndathie kwira andu. Mitari ni ndaigua kiara agikaya. Ni guthaka. Ni moke ni maguthaka thutha-ini. Wethi ukamarore. Nie ni ngwendete. Eka urandairwo na thogora wa ciringi 429 tu. Ukorehe 30% deposit, balance urehe na mieri 6. Open day ni Jumamothi tariki 29. Uhoro makiria hura 0729 121212. Yote kora
ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ rwĩmbo rũu rwa gũcanjamũra rwĩtwo nĩ Jane Muthoni rwĩtagwo ona gwatuka na ngĩkĩoka nĩ wakĩigua wagwo ona gwatuka na ngĩkĩoka nĩ wakĩigua wagĩcanjamũrwo rũcinĩ mwĩngwĩra tukona mũndũ wĩtagwo Karanja na Karanja nĩ acaragia nyĩmbo icio njega cia kũgoca Mwathani ona imwe cia mũthũngũtho kũringana na nĩ mũthenya ũrĩkũ no ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ tukorwo tukĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ na ũmũthĩ ndĩra tũrore ũhoro wa ũreri wa ciana aciringĩnĩra maranegena nĩ ũrĩa ciana ciao iremire andũ aingĩ nĩ maraigua ciana ciao nĩ ikinyire handũ itiramathikĩrĩria hayo gakora atĩ ngũĩ ĩrĩa na imira nene mũno nĩ gatagatĩ ga ciana na aciari mũthĩ na ũmwe nĩ mũciari na nĩ gũtwĩra maũndũ mamwe hihi tuonaga tarĩ o ma kawaida no nĩ magĩokorwo magĩthingatithio na tũhote gũikarania wega tũrĩ aciari tũrĩ ciana na tũrĩ ta mũciĩ witũ o harĩa hothe warũma ũgĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 na mũthĩ tũgũcira mũthĩre ndĩnake aimĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thubukia no aikaraga harĩa handũ hetagwo Kwambĩra harĩa hambĩra no wakĩhona harĩa Kamĩrĩthũ egwĩtwo Bishop Haron Garuya Bishop Haron Garuya wĩ mwega rũcinĩ nĩ ndĩ mwega rũcinĩ njoro Mwathani agocwo mũno nĩ ndakena nĩ gũkuona amen karibu sana nĩ ndoka na ndakena wega umana mũciĩ wega rĩ wega umanaga na mũciĩ tũngĩaga gũthondeka mĩciĩ itũ gũtirĩ wega tũngĩaga gũthondeka mĩciĩ itũ na mĩciĩ kũngĩaga kwagĩra ona kũu kũngĩ mbere ndũgeterere kwagĩre ona na kũu roimagara ũrathiĩ tondũ niĩ njũĩ wega umanaga na mũciĩ njambere yaku igwĩtwo Mwangi kana Garuya Junior ĩrĩ okuo njambere ĩrĩ okuo no yakĩkanga na mamu wao Kamĩrĩthũ nĩ kwega Kwambĩra nĩ kwega andũ akuo nĩ ega na aingĩ ao nĩ moĩ ndĩ gũkũ na ona na harĩa wandwarĩte handũ etagwo Gĩtogonyi Gĩtogothi harĩa Gĩtogothi harĩa hambare ya hinga harĩa ndagũtwarĩte na wacio nĩ ega rĩu nĩ tũrarĩ nao mũthenya ũmwe kanitha-inĩ na nĩ andũ ega na marathi wega maũndũ mothe nĩ mega Gĩtogothi nĩ ndaririkana wega mũno nĩkuo kwa mwanake ũrĩa wanyu ũkoragwo gũkũ karibu sana nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona nĩ ũndũ wa mũndũ agĩkorwo ariganĩirwo nĩ ũcio wa gũkũ ũkoragwo na hau mwanake ũrĩa wanyu makoragwo na karwĩmbo rĩ etagwo Njũgũna wa Irimũ kũrĩa kwa Inoro rĩ Njũgũna wa Irimũ rĩ ona akenda kĩrĩ wa hau Gĩtogothi hau ũguo rĩu akinya Gĩtogothi gũthiĩ atĩa rĩu ngĩtwanya na haha hinga rĩ Gĩtogothi rĩ wauma hau hahinga ũguo rĩ wahũra kona hanini rĩ ũgĩthiĩ gũkinya harĩ ũguo hakuhĩ ha MCA rĩ ũcio Njũgũna wa Irimũ na thukuru ya Ngeca nĩ Ngeca kana nĩ Ngenia high school na wĩ barabara nĩ wenge ya kuma ha Kamandũra gũikũrũka ũguo bara ĩrĩa ngũrũ ya gũthiĩ Naivasha harĩa ithiaga kuoyanĩra na eno ĩngĩ rĩu Ngenia high school nawe koragwo rĩu hau mũico wa gĩcagi gitũ na harĩa Kĩanda fair enough thank you very karibu sana mũthĩ ndĩra tũrore ũhoro wa ũreri wa ciana nĩ gũkoretwo na ngũĩ nyingĩ mũno mĩciĩ-inĩ itũ nĩguo na ũkaigua aciari makĩnegena tondũ gũtiraga njiguaga gũciara na ĩti kwenda kwa mwene ona nĩ gakuaga mwene ikairie nĩguo nĩkĩ kĩrathia kĩngĩ nĩ ngwamba kũgeithia mwĩroreri wa Inoro TV ndĩmwĩre wĩ karibu sana na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kuoya hĩndĩ yaku na gũkorwo wĩ hau o harĩa hothe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ njuge Ngai nĩ mwega tondũ wa mbere nĩ agĩtũkinyĩirie mwaka mwerũ by the way happy new year tũtiĩrĩgaine tũtionanĩte new year Ngai nĩ akoretwo mwega na nĩ akoretwo mwathani na njuge nĩ amenyerire wega na nĩ andeithĩtie wega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ o toguo Njoroge ũkwenda twarie tũkwaria ũhoro wa mũciĩ ũhoro wa aciari na ciana na niĩ programu ĩno nĩ ngenagia mũno tondũ nĩ njiguaga thĩinĩ wakwa kwĩna ũhoro ũcio Ngai ekĩrĩ thĩinĩ wakwa wa atĩ wega umanaga na mũciĩ nĩ tondũ korwo mũciĩ kwaga thayũ na mũciĩ ũngĩaga wega ona nginyagia kanitha-inĩ kũrĩa tũhunjagia gũtirĩ na thayũ ona korwo woimaga ũgacemania na andũ arĩa angĩ ona ũthiĩ mũcemanio ũrĩkũ mũciĩ gũtarĩ na thayũ rĩu ndĩrenda kuga ũndũ o wothe ũngĩka ũndũ ũcio ndũngĩgacĩra tondũ kĩrathimo kiumanaga na mũciĩ na ona mũgĩkũyũ oigire atĩrĩ mũndũ ndoĩ harĩa arathiĩ mũndũ oĩ harĩa areka atĩa harĩa aroima rĩu koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ mwena-inĩ wĩgiĩ aciari na ciana nĩ ingĩmahoya na nĩ ingĩmathaitha mũno aciari na ciana ũhoro wa ngwatanĩro nĩgetha maũndũ maitũ mathio makĩgacagĩra rĩ kana maũndũ maitũ mathio makĩagagĩra rĩ nĩ wega harĩa kĩhumo harĩa twambagĩrĩria nĩ hekwenda harorwo mũno na mũno especially ngwatanĩro ya aciari na ciana kĩambĩrĩria namba ĩmwe angĩkorwo mũciari matirĩ ngwatanĩro kana aciari matirĩ ngwatanĩro harĩa ona kuo kũrĩa kũngĩ gwĩ ciana ndũka expect gũkorwo gwĩ kwega tondu akorwo guku muciĩ gutikwagĩra tondu mũciari niwe mambire kuonana
aciari mona nari magithondeka muciĩ tondu kirikaniro kiugaga atiriri thiini wa ibuku ria kiambiriria 2:18 ati ni Ngai wonire ti wega mundu ature wika na riria Ngai onire ti wega mundu ature wika akimumbira muteithia kirikaniro kiugaga o uria maganirirwo nake koguo Ngai akiumbira mundu muteithia ri Ngai nionire mundu ogwitwo Adam ature wika ri kuri maundu maguthie magithuka koguo akimumbira muteithia koguo originally muciĩ wambiriirio ni Ngai we mwenyewe niwe wambiriirie muciĩ na riu tondu Ngai niwe wambiriirie muciĩ ri nikio nie njaragia oro wa wega umanaga na muciĩ tondu Ngai niwe kiambiriria kia muciĩ uguo korwo muciĩ ni muthuri na mutumia to nio Ngai abaga kunyitithania ciana itire iroka na ciana itire ho Ngai anyitithania muthuri na mutumia magia ngwataniro ri niho riu mwana okaga riu agakiingirira koguo ungi na mwana na kuri handu harahingicana he handu hatarathie wega haria kihumo ri the origin no ukorwo he handu hataikarite wega koguo ni ingihoya muciari wothe uratwirorera ambe eyurie atiriri tondu mwana wakwa kona na kona ndaikaraga wega ri mwana wakwa ndaragia wega mwana wakwa ndathiete wega he maundu 1 2 3 ingitara matathiete wega na mucikiugaga atiriri tirira muthuri manyitana na mutumia matwikaga mwiri ucio mwiri umwe riu koguo ri mwana uyu ri oima hari mwiri uyu na tondu oima hari mwiri uyu ri na mwiri uyu ni waga ngwataniro ri niki kingigiria uru uyu kana wega uyu wage gukinyira mwana uria wi haria tondu ri ciana iria turaciara thiku icio onao ni marona onao ni maraigua na ni marona ngwataniro iria twinayo koguo ni nguona atiri muciĩ kungiaga thayo ri thayo uyu ni affectaga nginya mwana psychologically ona meciria tondu nake mwana ni arona uria ithe okaga ni onaga uria ithe maragia na nyina ni onaga ona ni aiguaga tondu mwana ni mundu mugima na ri koguo ri maundu mamwe ramona na ciana citu ri maingi mamo ringi maragaya kuri aciari aria koguo ni kio ndo ndihoeriwa aciari aria ri mamenye nio marua nio ciana irarora mitugo meikarire miaririe meihumbire ciana ona cio ni iroraga koguo na maundu maingi twinamo na guku gwi ciana ni kihiko mwaka uyu guka ri niguo ngoingia niguo gwika anniversary ya mwaka ungi na ungi miaka 40 kuma ria wahikanirie kuma hindi ndahikanirie ndekire hiki 1983 niguo ndambiririe kihiko giakwa twina mutumira wakwa nyina wa Ngaruya Junior na miaka 40 ri to nio ndirathire gukiuna ri ndiagite guthoma maundu meri kana matatu nikio ngwitite haha ndiagite guthoma maundu meri matatu mohiki maria nyitithanitie ndiagite kunyitithania mohiki igana ri kindu heri mwadahitwo ibuku ria thirikari na rikoragwo na certificate igana na rimwe ni nyitithanitie rigathira riu ndi ria keri uguo ni wona ni mohiki maria nyitithanitie ni igana ria miciĩ uguo ni ndina experience ona ngorotine na muno tondu kuri membere yakwa ya muciĩ angikorwo mutumia na muthuri gutire ngwataniro no ria maragia ni turathomwo riru kuona mwana ikarite hau thi uguo mami akiaria mwana uyu we kindu agayaga na mwana uyu we kindu athomaga riria muthuri woka gwaku muciĩ no ria muraria na mutumia waku no ria ureka na maundu maria wikaga no wicirie hihi mwana ndari kindu athomaga no ni hari kindu athomaga kuma kuri ithe ni hari miario agayaga kuma kuri ithe ni hari mitugo agayaga kuma kuri ithe na nikio njeragiria riu aciari ngamera atiriri ni wega kwimenyerera riria turaria riria turathi ona tugika maundu tondu he mbica turaruta kuri andu aria turarera haya kuratuika atiri nao ni aranjira ciana nikinyite handu ikanjia kungathia rĩngĩ ugakora rĩngĩ rĩrĩ mũirĩtu kana mutumia muciari mutumia ni matigania na muthuri we niguo ararera mwana uyu single mom kana single mother tumwite tiga gwita single mother tumwite single parent tondu ni muciari wa umwe no of course ni hakiri na ithe kana eho kana ndigo gitigana kana ndigo gikua ugakora ciana ciakinya handu ciamenya nikiarua nikiingira form 1 gikangathiria nyina ona gikarega nginya thukuru tariu nike nguthomere message haya ingira hi
I am Agi, etagwa Agnes my son ameingia form 1 akasoma term 1 saa hizi amekataa shule na hatakangi kusikiza mtu yeyote ama single mother rĩu niko ndakuria atiriri uyu ri no korwo magitigania na ithe koguo ndakoretwo akiona ithe mwana no no aigua ni anjia kukandhiria nyina na uti mundu ngi araigua rungathio ruru ri akiruruta ku na ithe ndari hau riu ri rungathio ruru ri wapere twambe tuge atiriri twambe tucoke ona haria nyuma ni Ngai wonire ti wega mundu ature wika Ngai ni ari na gitumi kiiganu kia andu gukorwo mari eri na nikio Ngai aroiga ti wega koguo maybe ni undu wa undu umwe one or two things ri ni ciatumire mundu akorwo we wika haria tutangienda gukinyira muno tondu itumi ni nyingi ire itumaga gukorwo na single mothers niguo itumi ni nyingi ire itumaga muthuri matigane na mutumia wake tondu o gitumi kiho kia undu ucio na ungiuria mundu kiria atumire matigane ri we niyo no amenye gukira tutige gukinyira itumi icio tuge atiriri ni twina single mothers na ni twina aciari me hamwe riu ri mwana uyu ri nikio ndoiga onake ni kuramata murerere uria areretwo ni nyina tondu riu nake aciari amwe ri ni makinyiria kureraga ciana na njira ya kuhana ta mekumatunia koguo undu wothe ungi happen rora gitina undu wothe urekika rora haria kiambiriria-ini uria hambiriirie tonake mwana angirerwo na njira ya gutunio mwana angirerwo na njira ya guthaithwo na ndarona mundu uramukuma mwana ni wa gukumwo na mwana kirikaniro kiugaga thiini wa ibuku ria thimo ati ndukanaigire muthanju thi mwana tondu waigira muthanju thi mwana ni kumuthukia wa muthukia nowadays kana matuko maya turi ungirora ithui twareragwo ni ababa na mami uria twareragwo tigwo ciana irarerwo umuthi ni njugaga murero atwarerwo ithui wari murerere wa kuhurwo na murerere wa gukanio na ruthanju na nginya hau tukinyite umuthi tukinyite ni undu wa aciari ara maturerire koguo muciari wa muthenya wa umuthi ri murerere wa umuthi ungirora ni very very different umuthi ciana irathi cukuru na ngari umuthi ciana irathi happy umuthi mwana ni aretia kina na wona arega kunengerwo ri akarira githe ndina kaguka ke hau ka mwiritu wakwa ndina kaguka ke hau nderaga yetagwo njoki ke hau twatigirwo na mami wa mwiritu wakwa tondu riri kairitu kau ni ndikarete gatigurwo karioro kanini akiamba gukiumagara no riu kana kauri ni ndikaroraga riria oka koyo gathie na nyina gagicoka guka ngona he kindu gacenjia titariria turari nako tondu rigi ke haria karetagwo kamami kamamu gato no niege gwakwa ni ndikeraga ndikwenda icera riri wona wathie cukuru tuhitura tungidiendagwo na ndiendagwo tondu kuringana ni ndareretwo uguo murerere wina bata muno koguo especially uta maito single tayiro ratwira ri mwana wake aregete uratwira ni arore haria kiambiriria ri mwana ucio akurite atia riu ni agikinyire ha ni aregire thukuru tukumwariria atia acoke thukuru mutumia guteithia mwana wake atia riu ri mutumia ndangihota guteithia mwana wake no ateithirio mwana wake no ateithirio ta muteithirie riu ta muteithirie wake riu ni no ndeithie mwana uyu wa mutumia uyu ndimwire atiriri wa mbere kirikano ni kiaritie wega uhoro wa kuheaga muciari gitio tondu muciari o wa mundu Biblia yugaga tia thoguo na nyukwa na matuko maku Ngai amandandure uguo wona watia thoguo na nyukwa na wa muigua tondu ni wega nake mwana kuroraga atiriri nake muciari uyu ri andutite tondu nake tiga ni muciari ri nake mwana udangiri ha akinyite riu nake mwana uyu onake amenye maundu maria mothe areka kuremera muciari kwa kuigwa muciari onake amenye ni mbegu arahanda na mbegu ino arahanda ri muthenya umwe wa muthenya mbegu ino no ikamera koguo ningithaitha mwana o wothe ni wega muno gutia muciari waku na ni wega kuheaga muciari waku gitio tondu nginya hau ukinyite umenye nduri wika ukinyite hau ni undu wa muciari ucio aciari ingi ni manogete muno angi marimitie mabuti angi magerire bara nditu muno nigetha mwana akinya hau uguo riria mwana ukwaga gutia muciari uyu kana ukwaga kuona muciari uyu wira uria akuruteire ugaturia muciari uyu ngoro muciari uyu hindi iria atumbunjikana kou nawe mwana ukamenya nduri na kirathimo tondu kirathimo kiumaga na kuri muciari i muciari urorerete mwana wake wega
ona rĩngĩ nĩ single parent kana marieri makarera mwana wao wega na mĩtugo mĩega no mwana ũyũ athi na kuo agatuĩka mũremi agatuĩka mbura matũ nĩ atuĩrie tondu nake mũgĩkũyũ na ndarĩ mũhonoku oigire atĩrĩrĩ mũcera na mũkũndũ rĩ akũndũkaga otake ndagakire oro ũguo ategũtuĩria nĩ atuĩrie mwana ũyũ rĩ maceraga nau tondu nake ũrĩa ũceraga mwana no akorwo mwega no icera nĩ rĩthũkagia mwana tondu angĩkorwo aracera na andũ matarĩ a rika rĩake andũ matarahota kũmũtara andũ rĩngĩ nĩ mbũrĩri rĩngĩ na kũu rĩngĩ mbũrĩri cia nakũu gĩcagi kana nakũu ũguo taũni na nakũu ũguo kambĩ mwana ũcio ndũka expect agĩre tondu nĩ kũrĩ mwana nake oreragwo wega nĩ kũrĩ mwana oreragwo na mĩtugo mĩega nĩ kũrĩ mwana oreragĩrwo kanitha-inĩ no angiuma moko-inĩ ma mũmũreri rĩngĩ ime moko-inĩ ma mũciari wake athiĩ na kũrĩa na mũciari ndaramũtuĩria na ndaramũrora mwana ũyũ no arĩikara ũru mwana ũyũ rĩ no arĩkobia mĩtugo ya andũ arĩa maceragana nao ũguo na ithuĩ aciari na mũciari ũtwĩroreire rora mwana waku no twĩragie ona icera rĩ nĩ rĩthũkagia mwana haya ihoro wa rĩrĩ ihoro wa ciana ici iranyua njohi mwana athomithĩtio mũciari agatwara mwana thukuru akamũthomithia wega akarĩkia thukuru no acoka nginya agatũmũtwara university kana college acoka mũciĩ uciare kariga ukariki ndekire tondu mwana ndamurerete wega nginya agakinya miaka ya kugimara ari mugi ina na mitugo miega ucoka kona mwana ni anjiriria njohi cia ibango mwana ndarahikania mwana ndareka atia araikara hau takigege muciari ucio gwika atia the same case applies otoguo ndiroiga ni kuramata atirire company ati mwana maundu maya areka riri hindi rie mugima ruti hindi ari mwana no urere mwana waku wega na no urere mwana waku na njira ya kanitha no urere mwana waku na njira ya githomo ona athome na athie wega no he handu nĩ mwana egũkinya miaka 18 mũndũ ũcio nĩ agimara ona thirikari wa mwana egũkinya miaka 18 nĩ aheo kĩbandĩ correct na he maandĩko tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya moigaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndakoria mwana rĩhia rĩa mũciari na mũciari ndakorio rĩhia rĩa mwana hau kĩanda haikũrũka hakoiga atĩrĩrĩ ati mundu uri uriaga thabibu iria ciirwaga thari niwe ukaigua thithi magego make uri uriaga thabibu ciirwaga tha niwe ukaigua thithi magego make koguo mwana uyu amenye atiriri niwe urethukia ti muciari tondu muciari ni apureire roro yake tondu muciari wake akoretwo a role model na ni amurerire akimuthomithia akimuhe maundu mothe food and shelter maundu mara mothe magĩrĩire ni ahetwo koguo mwana ũyũ onake nĩ abati gwĩcokera second mwana ũyũ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ icera rĩrĩa ũracera rĩ nĩ rĩramata mũno kũu wathire warĩkia kũrwo nĩ mũciari waku rĩ nĩ rĩramata mũno ndũkae gũkorwo warerirwo wega nawe wakinya harĩa ũngĩthondekerire wambĩrĩrie gwĩte ũguo kũrĩ mwana wĩteaga nĩ ũndũ wa mũrerere wa ciari kuringana na ũrĩa areretwo nĩ aciari yake na kũrĩ mwana wĩtagwo na gĩkũyũ mbũra matũ gwĩte we mwenyewe ti ũrĩa arerirwo nĩ arerirwo wega nĩ athomithirio wega no arĩkia kumagara na kũu agĩthiĩ gwĩ society moko-inĩ marĩa mwana ũyũ agũire akĩgwa moko-inĩ matarĩ mega koguo hau mũciari no ndĩmũhoere Ngai ena thĩna mũno kuringana na moko-inĩ marĩa mũndũ ũyũ agũire mwana ũyũ agũire tondũ no agwe moko-inĩ ma mũthuri taniĩ agwe moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ mũndũ ũtarĩ na ruo rwa mwana na mũndũ ũtarĩ na ruo rwa mũciari he rũthiomi hici ciana ici citũ ciraria ciana cianyu rutanĩ ithuĩ ciana cianyu he rũthiomi tũraria mũtararũnyita nĩ mũraga gũtũnyita na ũrĩa kwagĩrĩire he ũndũ tũrenda kũmwĩra no tũkona rĩu njĩra rĩngĩ kwĩra no gũkũng'athĩria reke njuge atĩrĩrĩ he thiomi cirario na ndiramenya atiriri mitugo ĩrĩa tureka kana maũndũ mau turagwa nginya mitego-inĩ yo kana ona kũnyua njohi he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra ngona no ngũrie na njĩra ya kũng'athia tondũ rĩngĩ ndũgũthikĩrĩria ona mũciĩ mũciari mũthuri mangĩaga kũhura na mũtumia rĩ ona kũrĩa mũthuri ũthiaga akenyuithia tũcohi tũni nĩgetha oke oige ũrĩa ekwendaga ndanamaigua rĩrĩa atarĩ mũrĩu rĩ ndarĩ ũndũ angĩaria no rĩrĩa arĩo anyua kanyamũ o kanini rĩ ũkaigua nĩ ahingũka mũno ukaigua nĩ ahingũka hau hakwa harĩa athuri mahĩtũkagĩra hau tondũ niĩ ndĩ handũ barabara-inĩ twaragia nao wega mũno hau tũkaria nĩ atĩa nĩ kwega mũno bishop thengio no ũrahunjia agathiĩ akagera hau agathi kambĩ na hau hetagwo hambĩra
agicoka ri aguthaigire agutha twiri ri riu ningi akihituka ri igua goiga Bishop ndikonoka wacha wewe uroiga nä kå hona ndaonoka rä u rä na no rä a tå kwarä tie nake agä gathia rä u maitho rä ndakä humbirwo kä ndå kä ngä rä u rä kå rä andå maheanaga ndå mä rä ri ciao na manyua rä rä a mamenyia kanyamå nä guo mahotaga kå heana oro rä a mabatiä kå hea ndangä ona må ciä kå rä a athuri maragia rä rä a manyua å ngä rå thä ria society itå na bå rå ri witå maå ndå marä a tå rona magathä-inä maå ndå marä a må ratå he TV-inä na kå rä a kå ngä mamwe mamo it is unbelievable atä må ciari taniä kana tawe noe rå hiå kana kahiå athece må tumia na ciana ciake macio nä maå ndå ona tå tangä hota gwä tä kia tondå maå ndå macio monanagia må ndå å yå tiwe hena kä ndå kä ngä kä ongereirwo tondå mwana waku å ciarä te rä can you imagine å rä a å ngä må theca må tumia waku må tå rä te nake mä aka ä yo yothe rä can you imagine å rä a å ngä må ruta muoyo how definitely hakonania tiwe hena kä ndå kä ngä na nä kä rå ndä gona mwana å yå rä angethä na kåu ahutie kä ndå kä ngä na amerie kanyamå kangä rä u no nginya å kä a demonstrate rä u å kä onania atä rä rä mami niä ndä renda niä ndä rondå na nä wega må ciari agathoma mwana wake kana mwana wake arä o sawa kana mwana wake arä o soba å rä a wamå rerire rä nä å rona ta mwana å yå aracenjia agä korwo nä aracenjia rä ndå gä tuä rie maracera naå na arathiä kå tondå he kä ndå kä ngä ongereirwo tiga kä rä a wamwä kä rire he kä ndå kä ngä tau nä mwana wakwa nä ndä må ciana ciakwa ciothe nä ndä ciå na mwana angä å kana kaå ndå kangä ndä ta må ciari kageni no må haka amenye no må haka angä korwo ndä må ciari agä korwo ndä må ciari soba tondå nawe må ciari å gä korwo ndå rä soba rä å korwo oro nawe arä kanyamå nawe omeragia rä ndå ndå ngä iwa kå menya niguo acirä nä maranyandä ra message hana he kä ndå kä rä ayumä ria ta rä u mwanjä ra atä rä rä mwana wakwa ta rä u arathirä ira form 4 ndä amwarä irie arangathia ona ndananjarä ria no gå thiä arathire na gå tiä må ndå ä kå rä a rä ndarä thimå atä nä må gå kä må ria ndå aceraga nao korwo ndå ngä menya atä gå thiä kå ria arataga nä arari akerwo athambie indo akaiga ndegå thambia indo kana akerwo atwä re ng'ombe kana atå rä re mamu wao ngå hau arithio nä ithe no kuma araimire arathie na nä maå ndå marä ndä rakwä ra å rona maciana rå mwana ndarenda kwä rwo ndarenda kå igua acoke atire ningä amwä kä rä te heho tondå nä orire nä aramenya no må rä må caria bå rå ri å rä a tå ratå ra Njoroge nä bå rå ri wä na å gwati må na na Ngai no waiguä rä rä aciari tha twä na thä na na aciari mena thä na rä u niä ndä ta må tungatä ri niä harä a hetwo roro yakwa ya gå thakä ra ätondå må ndå harä a thakagä ra må bira niä hakwa ndä raigua njå rä two nä kä ha kä ingä må no na kå hoera aciari tondå na waigua ngä aria å horo wa aciari rä aciari tiothe aciari nä mä themba mä ingä na o må ciari rä arä mwena å rä a apå pati yake na ti aciari othe matarerete ciana ciao wega nä kå rä mamarerete wega maragarå rå kä ra gatagatä-inä rä u må ciari å tiga ndä må hoeire rä na ndä mwä rä re Ngai nä aroka rä na ndä mwä re Ngai nä acenjagia maå ndå rä na ndä mwä re athiä na mbere na kå hoera mwana å yå rä ingä mwä ka atä a kana ona må ciari å angä kä mwä ka atä a nä amå hete gä thomo nä amå rerete wega nä amå twarä te cukuru ndaremetwo nä kå må rä hä ra ndaremetwo nä kå må he gä a kå rä a ndaremetwo nä kå må he nguo no athiä na kå u akagarå rå ka rä u må ciari å yå rä na ndehota kå må tuä ria ätondå nä oimagarire rä u tarä u thaa ici ndä ramenya kå rä a rä må ciari å yå tiga tå må hoeire Ngai rä na tå mwä re Ngai nä egå ka rä na Ngai nä ekå må teithia rä tå ngä må teithia nake mwana å tå kå mwä ka atä nä kå rä ciana igeragia gwä ka wega ikona wega o ndå raigana rä u no rire kana no ehererie må ciari kana ngathä rie må ciari akagoria gwä ka maå ndå make wega no må ciari ndaramå må ciari nginya aramå kå ma kå må regenia hena andå maå ndå ta macio matå ma mwana ngathiä na aregane na matho ma må ciari nä ho njugire atä rä rä harä a ngä ambä rä ria maå ndå mangä namo mena ciana ona akorwo ti ciana ciothe rä nä tå tuä rie wega maå ndå mangä marakorwo rä ngä mena ciana matigakorwo kä humo nä må ciä tondå angä korwo ndarä mbica njega athomaga rä ta rä u kå rä athuri å kona må thuri rä ngä araruma må tumia wake mbere ya ciana nä ndä ndacera må ciä å mwe ngaigua må thuri akä ruma må tumia wake na nä ndarakarire må no tondå erire må tumia wake atä rä rä nyina wa ng'ania kaä woka mbere ya andå hana atä handå hamwete na hau amwä rä re hau nja amwäragia atä ona ndå ngä agä thambathamba rä u rä na nä mbere ya ageni rä githä ndå kuona må ciari å cio kana må tumia å cio nä aå rirwo nguo må no nä må thuri å yå rä u kona ithuä tå rä ta aciari
kana njaririe aciari ona aya nini marathi makihikanagia na aya marathi makigĩa ciana na amena ciana thukuru no mwaka wa mbere no mwaka umaindi language yaku ĩrĩa ũraria tondũ language ndiĩ ngũmĩte atia rũthiomi rũrĩa ũraria rĩ rwĩna bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku na wa ciana iria ũrarera nĩ twambure maciari mũno mũndũ gwĩtwo Bishop Harun ciana ici nĩ ũrerire wega no ararema agatũma mũciari arware cukari agatũma mũciari arware pressure nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria tondũ tũrikanire harĩa mbere na gĩkũnũ we waugire atĩ gũciara na eti kwenda kwa mwene yani nĩ ũrutire wĩra ũrĩa wĩ waku na Ngai akũheta nginya kũrera mwana no bado no ũraigua gĩcaya tondũ mwana tiga gũtuĩka mwana rĩu rĩ nĩho ndĩrakinya ngũiga atĩrĩrĩ mũciari nĩ arutĩte wĩra wake na mũciari aciarira marutĩte wĩra mũnene ta maitũ ũrĩa wanjiarire baba Ngai amarathime mũno ona mahurũkĩte maithawe maitũ nĩ akĩhurũkire rĩu wamenya rĩrĩa njĩrĩgĩte ha maitũ ndahurũkĩte nĩ acokire agĩkĩhurũka no nĩ atigire ta rĩu niĩ mũthingi ũrĩa maitũ atigire ahanda itangĩte matũ niĩ mwenyewe ndĩ ũndũ ndahandirwo nĩ maitũ ndĩ ũndũ ciugo nderagwo nĩ maitũ baba atanahurũka he ciugo anjĩraga onake rĩu kuoguo rĩ andũ aya amwe nao nĩ ũremi tondũ kũrerwo nĩ mareretwo wega na rĩu mwana nĩ tũbatiĩ tũmwarĩrie tũmwĩre atĩrĩrĩ ũmenye ciugo iria na maũndũ marĩa ũreka mũciari waku nĩ ũgũthiĩ ũranwo na kĩrathimo tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga wega mũno watĩa thoguo na watĩa nyũkwa nĩ wamũkĩra kĩrathimo na matukũ maku nĩ mongongerere koguo no njarĩrie mwana ũratũthikĩrĩria kana ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmũthaithe akorwo nĩ ũkwenda matukũ maku makagacĩra na akorwo nĩ ũkwenda maũndũ maku makagacĩra thutha-inĩ no mwakohe mũciari waku gĩtĩo na no mwako thikagĩrĩria motaro ma mũciari waku na nĩkĩo program ĩno ndamĩheire wega umanaga na mũciĩ nĩ ũrona rĩngĩ mũndũ nĩ athomete mũndũ nĩ athomire ena certificate ciothe ena kĩ no kũrĩa guothe arathiĩ ona atwara CV ciake rĩ ũkono na itiretĩkĩrĩka mwana ũcio kwaga gũkorwo rĩngĩ nĩ kĩrathimo kĩa mũciari kĩraga handũ tondũ kũrĩa oimire rĩ wa mbere mũciari tarũ mũciari ũngĩ mwarĩria ũru rĩ mũciari ũmũng'athĩrie rĩ mũciari ũyũ akorwo o mũthenya araikara akiuga rĩu ng'ania wakwa rĩ rĩu mwana wakwa rĩ hatirĩ kĩrathimo mwana ũcio aragaya mwana ũcio aragaya o kĩrumi mwana ũcio ono imagara na hau arathiĩ ndarĩ wega angĩtũnga ndarĩ kĩrathimo angĩtũnga ciana nĩ imathiĩ kĩrathimo kuma kũrĩ aciari nĩ imathiĩ kĩrathimo kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩgetha ono imagara ũguo athiĩ rĩ tondũ harĩa kĩambĩrĩria ngwacĩ njega rĩ ndikana nĩ ngwacĩ njega ĩragwo kana nĩ njũgũma njega rĩ ĩragwo yumaga kũ o harĩa ikũrĩro ciana mwĩcirie iwega kana maũndũ maya mamwe tũracamania namo rĩ kwa gũkorwo hihi nĩ kĩrathimo twagire gĩa aciari kwa gũkorwo hihi nĩ thayũ twagire wa aciari kwa gũkorwo hihi nĩ kwaga twagire ona ithuĩ kũrathimwo nĩ aciari aitũ tondũ menya ngwa mũciari waku ndakũrathimire na nĩ athire atakũrathimĩte tiga gwetera kĩrathimo nĩ wageithio nĩ Yosan Ngaru ya Junior na ndageithia ajira geithia mũthee mũno hau no ndĩrathikĩrĩria na mataramu make no tũmonaga kũrĩa mũciĩ aciari na ciana nĩ magĩendo gũkuma ciana cirĩ o nini na aciari makoragwo marĩ good examples o nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Charles wa Elohim haya mũthuri ũngĩ gwĩtwo Alex wa Rehoboth njĩra atĩrĩrĩ Bishop Ngaru nĩ atũhoeire mũno na agĩtũhoera kĩrathimo rĩrĩa na family yake rĩu Rehoboth kũrĩa Kinangofu hĩndĩ ĩrĩa wathite gũitĩrĩria maguta mũndũ gwĩtwo Reverend Elias cio nĩ aririkana ndamuona he mũthuri ũngĩ ndecia nĩ mũthuri o mũniarangu wa mahinda manyu kana mũtumia agĩrika wathomagĩra ngwatanĩro secondary ndathomagĩra ngwatanĩro etagwo Jomo Kenyatta High School rĩtagwo Jomo Kenyatta High School nĩ ndeta ngwatanĩro nĩyo ngwatanĩro ngana mũndũ ũcio aranjĩra ũguo harĩa bahati mĩaka ĩyo ngana mũndũ ũrakũria ũguo rĩ no akorwo nĩ wa mariko maku haya kama nĩ gũkaroka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ wanjirie nĩ ũrĩ mũtaratara mwega mũno wa kũhoera mĩciĩ na baithĩ ũkoragwo kanitha wĩtagwo atĩa tutinakũria kanitha wa ndungataga na kanitha wĩtagwo Soul Winning Revival Churches Soul Winning Revival rĩu makanitha macio nĩmo ndũgamagĩra bũrũri rĩu wĩ wothe ona nja ya bũrũri nĩguo na wĩra ũrĩa Ngai akoragwo ahete mũnene niĩ nĩ ona kũngĩtanwo keca ndithiaga ndihotaga kũngĩtanwo crusade niĩ ndĩmũhunjĩra matathi ya crusade icio iguaga niĩ hotaga seminar na mĩcemanio ya couples tondũ niĩ kaingĩ njaragĩria mũciĩ
aciari nio nie njarageria tondu nie njui oro undu umwe tu na hau ndiumaga ati muciari angirathima mwana ni arathimika na wega ri o uria wothe uhana kana ni atia wega umanaga na mucii ati urahingia miaka 40 kuma riria wahikanirie riu next nie ndina miaka 39 2022 kihiko-ini kuma ria twanjire guikara nyumba uguo na mutumia uria wakwa nyina wa Ngaruya Junior ndiamui na ni Ngai wandaithire mundu ni ta Mugikuyu makinyitithania na Muturukana tondu tutiri anyina omwe na tutire ithe omwe no ni undu wa thayo wa ngoro na wa meciria ora andu aingi maga urarehe ma stress ukarehe mirimu ya cukari ukarehe maundu moge ni njigua kuigua kuiganira no ria mutumia ucio hana no ria atarie na kumu understand gitumi kiu gitumite tuikare nake miaka 40 uyu next year niguo ndirahingia miaka 40 tikwegire mwega ukira atumia aria angi tikwaria aragia wega ona no konda na cinurwo ona no korwo muthenya umwe ndanathie toro itarite you never know tikwagira no ni tondu wa riri nie ni ndamenyire wega no umanire na mucii na tondu na ciana nderete ri ingiagire ngwatano na mutumia uyu ona cire magite ngwataniro ri ona guo kura koge nduka expect gukiagire thank you muno mathaa maitu ni mathire no kama ndage akiuria kimwe tu nigetha turikie ngoreka ndimurike uria tago Ngaruya ta my brother ndayuria atiriri ni kiuria personal hani na ujetekerie miaka yo ikarete muikaranitie kihiko-ini na nyina Mwangi angikorwo ni uri warakara tondu dio iri tondu enda tuteithie hi mundu ungi handu ri wekire atia mundu angirakario ni mwendwa wake ni mutumia wake kana muthuri abati ko behave atia tondu thikũ ici ndirona njũragano nyingĩ ta cirareho nginya ni marakara kama wa mbere ri marakara ni mutino niguo na ona kirikaniro ri thiini wa thimo kiugaga atiriri marakara maturaga ngoro-ini cia irimu uguo mundu uikaragia marakara ngoro na tinie ni kirikaniro murucio ni kirimu tondu marakara macio magugatuma ukakwirira tondu andu aingi ni mekaga kiundu ni undu wa marakara na ni undu wa kiundu kiu ni undu wa akariganirwo na thutha wa mwisho wa koria atiriri ndeka atia ndoiga atia riu ni hakwa no ndeithie muciari kana muthuri ungi murata wakwa warika hindira mundu arakara abocera cere na hau njai wambo igwe riera uria rihana riu ningi ni wega ona watonya mucii waku ukamenya mucii kuhana ate ni wega ndungikara na mutumia miaka 2 miaka 3 miaka 4 na watonya ndumenye niki gikuo riu ni he muthenya ingitonya gwakwa ndonye uguo nyumba ndatonya uguo ndarora mutumia ndarora ciana kana ndamarora goguo ngamenya umuthi kuroiga atiriri kuroiga wona ndari ari ndari kia kuri ari o gathagi toro gakome nigetha riri kiria gitumeirio ri ona kio kirare tondu kaingire na ni turi ari icio ri wata kama wata kuinuka na ndiraihũthĩra gwakwa kana kwa bishop wethi gokora kuhana kigi mutumia hana kigi nona kigi rai ko gikarite urohutia hanini uguo one thina uri tondu ndui woima ri no ukire ndui woima ri athire kuriu kwa gukorwo woima ri he nyungu ingi hagirirwo no ndunamenya riu nawe ungiuka na nyungu yo ndunamenya hagirirwo ri nawe ukena undurume waku ni kurathwo ukumesi maundu mothe ona no ugere ngero thengio mathaa maitu na thuri makigera ngero thengio mathaa maitu ni mathira bishop na nwagithio ni mutumia ngatha ndindu imiri bogua ya njira gugeithie muno mundu ngi wa njira ndikariano ni gukugeithia ri ni mundu gwitwo DJ Mark George Kamau ri ajira umugeithirie ndego wa Homeland na andu othe haria mukaoretwo Homeland haria Thika Road Mark George ni kwa huraga rwimbo na agacokania akihuraga gukwa Inoro FM asante sana turekeria hau atiro doge tukongerera no kuga tafarira tumitiri hera hau kana bishop na ciugo igire cia mwisho hi riu ni ndire na undu ungi nguga tondu ni ona ndatinda nguga wega umanaga na mucii tondu mucii kwaga thayu ona na kuku ngiurathie ona wira-ini kuurathie ndugetere wega muciari mwana wothe watuthikirio muthi kirathimo ndungirathimo ni mundu ungi kirathimo kiumanaga na aciari aku he aciari gitio wikare matuko maingi nikio nginyetie miaka iyo ona ndio muthuri urarora miaka 60 kindu no ndiraigua ndio na hinya ndio na mayo
magutungata ni kirathimo kira ndarathimirwo ni aciari akwa. Asante. Thank you. Ucio cuma naketagwo Bishop Garuya wa kanitha wa Soul Winning na tukwaragiria maundu megi uhoro wa ureri wa ciana. Ha tutihotaga gucaria anja tondu mathina ni matiganite ndora mundu ngiranjira monake onake ni arangathirie ndarathoma ni aragire thukuru ungi ni anjira monake ni aranyua drugs ungi akijira ati we mwana wake ni arigwa mukenereire tondu ni ikanga ni aragire kunyua dawa iria inyuagwo kuria ni amwe ni kuria stage ni mabathi koguo tukahoyaga Ngai aturathimire ciana citu na atume ciana citu cikuri uria ithuĩ tungenda aciari ciana njega ciana ciratheka na ciana cina muturire wao ati no githio kirini ndramaka ugatiga muruguo kana mwariguo hau na tugutire tabaraitu ya muthenya wa muthia inoro rucine kama ugo horo to ni gucokereria na gutire uko nginya thaa mugwanja no ndirikorwo ha ni ndu wa mohoro koguo ugo horo thengi muno ngomera tita guko kumago na netwero warakara cera no tutinerwo atiriri Kevin kama na kata na Kevin ucio ngi mutinerwo mugethe kanuthu bye. Thutha wa ihinda iraya ceceni ya Inoro FM nituhariirie mugithi munene wa gucemania nawe mwaka uyu mweru na kwiyonera maendeleo maria makinyaniirio matura-ini. Jumatatu tariki 24 mweri uyu mugithi ukahurwo cabi urorete Murang'a County nogerere Kabati, Keno, Makuyu, Kamauha, Sabasaba, Maragwa, Murang'a, Mukuyu, Kahuro, Kahatia na Muraradia. Ni ugacanja na nyimbo mwaki ni aini wendete matongoretio ni Jose Gatutura, Kigia wa Esther, John Jage, Regina wa Aganewe, Sir James na Samirogo. Amemereke Inoro FM Jeff Kuria, Karweba Mokorino, Moge Kojo, Mike Jenga, Wachiko wa Gitonga, Professor Goge Joroge, Derito wa Ihora, na Rifari mwenyewe. Nimagakorwo kuo, weyumerie tucemanie, tukenanire na twaranirie. Tutiwe hasa niki kirehaga kansa tofauti yambagiriria na kasero. Hii niyo kansa niki gitumaga kansa ya nyondo ya rume yuke kaingi ni ikoragwo irumirire gi family. Kansa ya cervix irehagwo ni virus na ungigitira atia kansa ndenda gwetererwo nginya riria gagutura koguo tukathaitha atumia itu mareke uthimwo wionere ndereti ya mithemba itiganite ya kansa uthie thibitari no thie screening utekuigua twaheana njanjo na tuike pap simiana ni tuguka hau ni murimu tungihota kweheria ni tafarira-ini ya uria ndagitari thiini wa View Sasa. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Ni shesheni ya Inoro TV.
Wega muno ndona andu ingi muno mandika ndumiriri njega cia kuo nimekurora magirira ndereti iyo tondu tutingihota gucaria anja kuringana na mathina maria mothe mekuo no kwaraniria tukorwo tukiaranagiria na kwira kwaraniria ni kwendana tigotua cira ariria mwana waku wega ta ndona nginya pastor Kihara ni ahe ndumiriri njega muno ti mwana arikia miaka yake 18 ri kana kinya miaka 20 aumagare no gutiri hindi mwana atiga gutuika mwana hari muciari nikiona ringi muciari akigirika hindi ya kuigwa mwana wake ndaikaire uria we angerire ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha rire tha ithatu ritwa rakwa ni njuraga wa gereji maabitha a borithi gicigo-ini kia Ubunge kia Kiminini uko ni kaunti ya Trans Nzoia ni majiti uthuthuria wa kumenya kihumo kia njuragano ya maabitha eri aria ni mutumia na muthuri wake kuratuika muingi uraiguire mururumo wa rithathi kuma nyumba-ini yao thutha wa gwita maabitha a borithi marakora eri aya makuite kumana na nguraro cia rithathi uhoro turaheo ni marikto wa mohoro gwitwo Mase Wadia wa Muriithi ni muingi uria weumirite kwirorera thutha wa kuguciririo ni mururumo wa rithathi nyumba-ini imwe ya maobitha ma borithi aria ni mutumia na muthuri wake gicigo-ini kia Ubunge gia Kiminini kaunti-ini ya Trans Nzoia. Na hilo jambo kweli limetushtua, maana tumekimbia mpaka hapa kwa police station kushuhudia kile ambacho kimefanyika, na ukweli tumeshuhudia kwamba polisi wameweza kuuana wenyewe kwa wenyewe, na baadaye hatukujua nini inaendelea, lakini ililia kwa sauti mara 3 na tulipotoka nje tukaelekezwa tukaambiwa twende upande wa juu kwa sababu askari nao hawakujua nini imetendeka. Kurerikana mutumia uyo arari obitha wa borithi na ararutaga wira ceceni-ini ya borithi ya Kiminini na arokete gucerera muthuri wake na riria maringirire nyumba nirio rithathi ici iraigwikire. Maobitha a borithi ni mayukite mucinga muthemba wa G3 uria urari na rithathi 24 nicio irabuthikite. Wote ni afisa wa usalama. Hapo kwa nani alipiga mwingine tunaachia polisi wale wanaofanya uchunguzi, ndio tusije tukamwaya mtama kwenye kuku wengi. Komanda wa borithi ni atariirie ruo rwa koro ni maobitha eri akiuga ni kieba koro ni andu maroneka gukorwo na kioneki muturire-ini. Young officers in their late 20s. Tunaomba serikali pia ipate kuchunguza askari kwa sababu nowadays ama of late askari wanajiua kiholela na pengine mtu ana shida zake lakini hapati kuelewa shida ni nini. Ona gutuika gutiramenyeka no urajire kurathonge maobithaya ni majeti uthuthuria niguo kumenya kigumo kia njuragano eno. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi Wadia wa Muriithi. Ni wega muno Mase Wadia wa Muriithi. Gicunji kia atwarithia a boda kuma gicigo-ini kia Ubunge kia Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri ni maraikarana haho thutha wa umwe wao kuragwo utuku wa Jumamothi ni andu matoikaine na marethara na nduthi yake. Andu aria marutithanagia wira na Michael Mwangi marauga ati akuire muthii tauni-ini ya Kiahungo niyo Mukuru-ini mathaa ma thaa 2 cia utuku na thutha ucio arathie kuragirwo mwena wa Icamara haria ni kilomita nini kana ni mita nini kuma tauni-ini niyo ya Mukuru-ini. Horo turaheo o ringi ni mundu gwitwo Mase Wadia wa Muriithi. Ni atwarithia manduthi mwena wa Mukuru-ini Nyeri magegetio ni gikuo kia umwe wao Michael Mwangi thutha wa kuragwo ni andu matoikaine na marethara na nduthi yake. Mukuru-ini yothe ni ihuritwo ni kieha makiria muno andu akivikivi ni uko giko kia kirekikire kio mwe witu gukorwo oragitwo na giko kia unyamu ira thaigire ni twarirwo Mwangi ni ararathirwo akuite customer no twaigua tuna kiha kingi muno Mukuru-ini tondu nanie ni ndigagia gukorwo ni nyinukaga thaa 5 no ya ndainukire tene hende ndo ni giko kiu. Atwarithia ya mugite meriga kuona giko kia muthemba uyu miaka 5 mibituku kure mutwarithia umwe wa nduthi aitireirio acid maitho na aria mekire giko kiu makithara na nduthi yake. Mugite ica-ini ikuvi ciako cia wici ni ciongererekete. Akoretwo akuwa thi haha uguo mathi maramuraga na maracoka marethara na kivikivi na ni turahoya OCS witu o uria tuko tukinyitanira nake ugwitwo Bwana Mwasaru tunyitanirire nginya tutigirire mikore no twamenyita. Vamwe na ugo marekwa ekina yaya marauma mwena wa Thaya na Mathira
kuria wici wa nduthi wandikithitio na njira nene, kuona atwarithia 10 a bodaboda ni marikite kuragwo na nduthi ciao iketharo nacio mwena wa Mathira. Nituonete uhoro ucio ni ukoretwo Mathira rikini riu ni makinyite 13 guku mukuru-ini tuona ndeto iyo ni yambiriirie na twarora buria mibango iri riho ni mundu arakorwo agurite nduthi yake ni njeru ni yathire tugakinya hihi kwiyuria kana hihi no gukorwo kuri na andu mararuta wira aria marendia nduthi icio cia mathire o marikia guciendia magacoka moka magacigira. Ntongoya thirikari itu ya mukuru-ini ikorwo igiethana na mikore ino utigakorwo guku niguo guko kuri irima ria mikore ukurira. Riu atwarithia ya morite maobitha ma borithi gwika uthuthuria na kinyi niguo gutigirira aimara marisi ni cikio ngono na ningi matigirire ugutire nduthi etari na namba itemini ria kunina ekinayaya. Twe makinya twabe tumenyane tondu he mubango wariho wa base wariho ita Polycarp watugayanagia atugania riu twamenyaga no wahare no wahane nigetha mugeni agitua guka tukamenya no riu thaici no ambite kwa watharaganire nikio kiratuma ageni moke na tutiamenya kana ni mikora kana ni andu nduthi. Kirio gwatwarithia ya mugite ni mekwanje mubango wa kumenyana niguo makamenyanagariria kuri na mugeni na ningi ugakorwo raithi kumenya ekinayaya. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Murithi. Nwega muno Mase wadia wa Murithi. Atongoria a makanitha matiganite kuma icigo cia ruguru rwa bururi ni moritie thirikari ikemituke gwethana na miri ingi iria marekwira itetwo rũĩ-inĩ rwa Yala. Atungatiri na hujia aya aria maratafanire mahoya nyarire-ini cia kirurumo kia Ndano kiria kiri rũĩ-inĩ rũu rwa Yala kuria miri makiria 30 irutitwo ni morotete thirikari ni kiria maugite ati ni gwikirira muhuthia makaya ma aikari aya kwa ihinda iraya aria makoretwo magiikia makaya megie miri iyo. Wangari Maria wa Muigana ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Kwa ihinda ria kiumia kimwe riu rũĩ rwa Yala rukoretwo rukigwetanio na maundu mari na magigi guoya ona makumakania kumana na mĩĩrĩ ĩrĩa ikoretwo ikirutwo rũĩ-inĩ rũrũ. Mĩĩrĩ ya andu 21 iria irutitwo rũĩ-inĩ rũrũ itigite muingi na kimako na ciuria nyingi cirĩ na kiriga ya no uragaga andu aya moragagwo niki na mĩĩrĩ yao ikinyaga rũĩ-inĩ rũrũ atia. Riri ruhonge rwa kuhitana na ngero cia wikinaĩ bũrũri-inĩ rwambĩkĩte uthuthuria makanitha matiganĩte ni marũrũnganĩte rũĩ-inĩ rũrũ gutabania mahoya. Sisi kama wa Kristo, sisi kama waumini tunasema haya mabaya ambao tunayaona Mungu atatujalia na yale ambayo yako mbele yetu Mungu atafukuza na tuwe na amani. Muthikabu Tobias Opodo ni akumithetie njuragano ici na oho agokirira thirikari akiuga mĩĩrĩ ĩno ndĩngĩrakinyĩte namba ĩno korwo honge cia ugitĩri ni ciayũkirie makaya ma aikari tene aria kwa ihinda iraya makoretwo makihura riboti ĩgiĩ mĩĩrĩ ĩno. Tumejaribu kupiga kelele na hasa wale ambao wanajiita wasimamishi wa sheria hapa Yala wamejaribu kuwa mbali na badala ya kukuja huku huwa wanakimbia kwenda kwa pombe. There are still bodies lying along River Yala and one is just down here and the other one is 300 meters from here. Why is it that the police has refused to come and collect these bodies? What is the interest? And this is adding more salt because if it was not for the community making noise and the media highlighting this story, the world could have not known that there are bodies being found in River Yala. Maugite kuona rũĩ rũrũ noruo aikari mehokaga harĩ maĩ mao ma kũnyua na ma mahũthĩro, thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩgacĩrithie ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuona rĩu aikari matigĩtwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Maji haya tunatumia tangu utotoni mwetu. Maji haya tunatumia kwa mambo mengi. Hata huku upande wa Siaya County officers wanatumia maji kutoka hapa mpaka Bondo. Na wakikaa vile wanakaa tunaona ile kitu ambayo inaita korera itarudi kwa msimu huu kwa sababu maji lazima tuchunge. Ahuranĩri a ihoto cia andũ nĩ mambĩtie gũtetia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga ũtheri harĩ kĩriga kĩgiĩ mĩĩrĩ ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.
Nega muno Maria Wangari Maria wa muigana ni undu wa riboti yo yaku ni riboti ria yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri thaa 3 uguo ni kuga mohoro mangi na njira nguhi ni wona cihanda thaa 5 na ici gugutiga tabarira yake muri ndira cokeria ni ramenya mari mugithi mwena wa Murang'a na koguo gutiga na macokero kana gucokerwo gwa tabarira iria kama wima nayo ndereti igi uhoro wa uteti no utongoria tucemanie wona cihanda thaa 5 cia rucini.